Nemeraga use condom or nye miaka ndambia kwenda kino ndambia kwenda kino 1993 na ninyera nginya cionje kionje gigitwathi tena kio kari kia umoja tugithira kia uhuru tathi uhuru akia kuriha yedi gona challenge yedi moge pesa mkononi kuma kitandani hadi kayaga. Yes, gatho cia mwanya muno mururi wa Paxson TV imwe kwa imwe kuma goko kundu kikene ta county ya Murang'A na muthenya wa umuthi turakorwo tukiaraniria na gacerio tugo ndakorwo ngikumenyithia hau uguo na tukiri ha account tuigo ku Murang'A kundu gukiukaine ta Mukuyu niturenda tukorwo tukimumenya wega tugo ndakorwo ngikutariria hau akorwo akiruta wira wa mawira matiganete umwe wagu ari wa Wiyendagia Kimwiri nitukorwo agitutariria maingi tukimenya kana niguo uria ndauga niguo kuri kana ni ndagituhuka uhoro waku kuri njoria ciuria tugiri hari uguo kuri niguo Paxson TV twire witagwo atia thaga gaceri by they call sex worker by professional eni andu ame hamura kwirorera ri no mende kumenya wega makumenya gaceri ciari thaga gaceri na guti mundu ta njui Kenya ngima wenda gwira atia gaceri ri nitura kumenya ga story kau kana hau mbere waciarirwo ku warirwo ku Mukuyu eni na no ku thoreirwo thowire guku Mukuyu na ngarero guku ni gutiro ndungi njui wa guthi gicagi ni gutagia tiri ndagwathi ati maingi we no aingi no athomire eni am for material eni kuma nathari ndathomira na ya Mukuyu ngithie thukuru marangi secondary ndathomire mujini by the way ngithi marangi ngigato ji ngithi igekiro ngigato ji ndakire ndarekire Kikuyu day niki gatumaga wiri ngigato kawakire na ni na kindu kiuru ndanywa nginya riziro eni wanywa we thukuru eni indi ni primary kana secondary primary nayo ri primary gatagwo ni rwa guthuria kirathi na mutho tuthurage nake ri ni tuingatirwo mwaka mungima tutiathomire tukiingatwo ni guthuria tuli ni tuthuragia tene kuria mandathi makwa wa muthoni tukiingatwo tukara borera-ini headmaster witu ri agitwo tukage sumenya federa eni ni ndo aguthuria ni ndathuragia ni ndi muthuria muthuri ja njorua ona ikara no kuigwa wathi ni ndu wajiga ndi aririe eni okay riu thukuru ri abathuro ri guthuria ri mathomo magutwaraga atia wanyita kindu ni ndia mugire mathabu nda 48 ni ndia makaga subject isi nda ntaga wega na CRE nda ntaga nginya ciothe no mathabu 48 icio no cita mathabu no mateiguaga no riu ndio mathabu ungena karigana ojire 50 ni odagura ngakwe 50 ithua eni niguo ni mani riu ri we thukuru wewe ndagutwika ki warikia thukuru nie ri ni ndatokuria thukuru gwitu ndio igoro borwa kwa cukuru gwitu nenie ndatongoragia ndathicago ni arimũ ciana kĩinũka mana nĩ ma kĩona gathiri eni atia he ndakũndina rwĩmbo rũrĩkũ makainũka no niĩ mathabu no matiarĩ mũgĩ mathabu ndwahara ona kĩ no rĩu nĩ nyitaga 50 plus 50 nĩ igana na nĩ wenda gũtuĩka kĩ sex worker wae thukuru eni ndarĩkia thukuru rĩ ndathi ngiuma gate-inĩ rĩ ndakorire kibao kiandikitwo you are a sex worker by professional igiagitwikire ki arage nao matwikire jaji ni jaji twathomaga nao andu athomu na ni mandeithagia makai na njoria ri we thukuru wenda gutwika ki we thukuru hikioneki ki wenda gutwika ki we ngimauga ta nyenda gutwika ringi ndagitari riu nie ri kwa twikara broti ri kwenda mumara wetagwo wa ngeci ari mumaraya ngari akihituka akogo niyo ni marunda kaiaga ki tabaga ni onaga mbeca na ngiwa gutuka mumaraya manono maratwikire ni ugathikio ni ndu no arangenia ndwaraga ta ciana ici ingĩ mũndũ igua riu ri mũndũ ri wĩra wake nĩ wake riu ri ni aratothomaga nao ri ni andũ anene mathĩrĩirie kũndeithia
maka ndameria nyeri no riu ukiuma thukuru no wona kioneki nyiro nekira nyiri mu maraya na nogo nduraduta nginya thaici no mandeithagia mainjinia Kimani arimu gaita magani mandeithagia ma ndimeraga nie ndiagire wira na ni mandumagira mutu niguo ini tugukinya hau wega no riu no nyende kumenya atiriri we warikia primary ri secondary ni gwitwo wetirwo ri kana waumire na max ki primary nie ndaiguire na mciko C+ primary turaria ora primary 369 this is go wari bogi oguo ini no ndari mwaga nuta ngui ko nya primary no waigatagagwo asa ndiketagwo ni guthuria kirathi ini kai rure guthuria ni murimu eti kuhuna twaragwa tiriri inywe muri amarari kwa muthoni tware mwana kigota kama uri mutigaire na ngai amuige handu hega tware ya mikonye yo masiringi riu tugathuria kirathi ni kuhuna tukaigatwo kirathi tuigatwo mwaka mugima ngai ona gathiri atagwo riri Mrs Jiri na mademo wataga uguo tuigatwo mwaka mugima tugithimborera twathiborera kama wakwa ri twathiborera ri headmaster agitweleke mwikara borera hindi ya mu science tukimawani mwatu ni tuthura no ni ndathura ndirarega ona Kenya thura kia tukiro tukageni headmaster musumaini wa fede no mwisho wa mwaka ri ndari na 70% ini home science no kido kirito gwika ni taki na stitching sio dio gwika ni goro akwa fundi no ndo naga magituma nguo makimitamba no ndiragemirie tuigatirwo ni Mrs Jiri na nie mwarimu ucio ndimuthire ta ndugu niki konyi gatakira tena guthuria wetathuragia ino ya kimeriki wa ithuragia mbere ya arutwo ndure nguria atiriri taru wena uthuria rukuthuria yogiuma waku bado yoko understand kikadori nye ndameringa gogo njikarite uguo kirathi kigima ikararama nye ndihikagireria ni kugamaga bia do ngamera atiriri ko ni honi ningikorwo MTN iguru poporiro uthuri poporiro kirai tuthie eni ugo ndungi urenda kujuria niguo eni yageria mundo nie ndathuragia kirathi andu makararama ndekago ngamera mwirigo uri atiriri uthuriro hingirie wimire eni uri ndungi ndakeigua niki mwarimu akiragara no uri twarie mari tawe mwarimu watuthomithagia GSR atagwo Mr Miranji na nginya muige handu hega aroho atwa mundu igwa thuria thurie na nie hindi yo ndio nikika ndio kari ko ndarute mukuro na ni kumiri akenaga mai itakire murwaru no twarie tiri uthuni mu tuigatiro nja mwaka mugima twina kama wakorogothi na nginya muige handu hega nyakuirema pole kwa familia riu ri hari no igira secondary na kuo guthie thukuru ndaigato ciothe waingira uguo ndaigato ciothe ithatu njurio ndungi muira ingatitwo ri wetwo waingira secondary uguo ria mbere ri utagithire ingatitwo experience ya hana gatia rizro nie kira katofu takire wa ngoma nie utakitaira gwathi ndigirema ko ngiti gathige kiro na guo to ni ndwara ngimate ndwara ya thoma ndarikire Kikuyu muciari auga atia hindi no yothe mami turakona thina na kene wa tau nyako njitite na mami twanyendete to nani thiko na thina to ni thukumaga no muciari ngigwite kindu muhe ndakona thina aje kwaso muthe njiri atiri tia kune TV kumemereke eni ndakuhe ki eni riu ri koguo riu secondary ndwathomire ndathomire lakini form 4 ndana C+ no ari kiri form 4 ona kuria na mathina macio mothe na kene kuigato no ndarikirie ngai akindeithia ngirikia kugurugana gukora mathiko ri rutiga kona thina ni goka
ndio tondirathi haraihu ni kunywa rizi Diamond mundu ndaiguagira uguo mundu kanera thera mauru ndakoreka nyogoka njoi ndo ndathurekia ni ito Diamond taifa temuthuri uria etiwo kunywa njohi tukamia ndore riu nya tungirenda riu ri hano warikia secondary ri uguthie maraya direct eni ndathire mujini ndathi mujini ri ai toto mana oi tukiona nao ni twathi kwa mirai tukwa mirai ni guchana tuikarite thira guchana turachana ri ngona mundu no kunya guthuka au ndauma miraa au kakagura ngimureke muthi yako ni manyonire ruti na ningiambiriria ndamaka ngimenya ndeto ino nio manyonirie nacio ni makuire magai mwathani maigia andu wega makuire ni ukimi na ningiambiriria ngimenya ki ruti ikiambiriria guthukuma ngithaija ciana ciakwa ani ndimakaga koguo nio makuingirie wira-ini uyu ini tariu ri ndona mundu ungiingira tauni ino ri ithatuka maraya ndimena guthia unou ndaingira wira-ini uthi andu tangini wira no ri wendoni kari njira njiru makwiria ya ndu ndakenio pesa ndugokire na mawira maingi mariku ngiambire ingana no wendie kindu bara-ini ki nie thierejeria mundu customer urendia ukogure handu anjuru customer urendia ti ucio ti wira kwa wira witu ni mwega urendia urenda atia ini atirithia thoko njigite nyanya haria uga customer ucio ti wira na ndigetikira ngari ona gathiri na njurie riu hindi yo wambagia ri we tondu wathia guchana ri kawaruta mbia sako tambitie wira ucio nie hindi yo ri kwi ndirarikitwo gwa kanju na aria twakorwo nao gwa kanju na ndikuga uguo no ni makuire ndamenyaga ngathi kuramira ndwari mwega andie njuka wega nginya thaa ici nduri uyu njuka wega thaa ici no wiye kweri thaa ici asa manda ndauga ndikaria mundu ni undu wa ciana ciake tau ndaiyete muthuri 3,000 mutumia ucio ri na ndio njiraheana oka akinjuria atiriri baini na nie tiri tamakanirie apointire akijoka ceri we akijete we uka niwe gaceri ngimanya ndimwe ngimanya uka thaa icio ingi ayuka ringi ndite 5,000 ayuka ringi kuma thaa icio nginyagwo ngimuria urenda gaceri ki riu ni aroria akija muthuri wake ri ni arathire na atumita muthuri wake panado ya mwana ngimura gaceri ni panadi make 60 ngimura kiagana ni ndajaria ma ngimuigwira tha ni ndetha cia Ngai riu ri turi hari hakire riu no ambia wira uyu na ndwamenyerete wira ucio mbere kono arataku ni marutaga hi maundu mekuhana atia maundu makiagirira ngiambia kuona mang'otore ni mang'otore hindi ni igana ti meri hindi no akoretwo uma gwa kanju asa gwa kanju ni thutha ndambiriria rigo riu ni igana mahutini igana ya pesa nyingi yani ukanyitaga mbembe ciene ithatu mukagwa Ngai uthakio ni ndu kama niki muka kuria andu maundu magithakaga tukagwa na mbembe ukanyitira muti wa mubariti ukario ni thambo ni thambo tira mundu ukanyitira muti thambo na cio ni gukuta ukauta nguo riu ni kuribariba ici thigari kama we nyuma wira kuribariba no matiagituragia mutigo ora ndigo kiwetere kuigate mwana nye nginya thaa ici matinyitaga ma ikarima ndiciete gito cia Murang'A mai tucemanagia nao makaja uciguca kama ini gwika atia inyu mwibira nye ndibira gugithiku mwana witu
Ndaigua horo ucio. Itanjira atiriri thigari cikoku. Ndimera atiriri. Na ujira kana nima oko ndui. Utuguko mu maraya. Muici. Thigari. Huhu na ngiti. Andu igana. Andu atano. Ngiti atakire mundu. Ke ngiti tiko kugetha irio. Ate? Ukona muthigari. Mu maraya. Huhu. Gite na ici twagena ngui andu atatu na taguri atiriri woko magatha cigana nie kuma thaa 4 cia tuko nie ngoma kenda nie ngoma ngo cia kuga ngithigwa thoboco tugathie mioto na kama kanyo thio kaga kai ukaginya muthii na nikaguruka ngoma kumaruma maya mureka ate gukwa rumia ne marumaga eni wewe na ni challenge iko riu ukoragwo gifeci ndi uraruta wira ni ndiko na challenge ni ndi moge pesa mkononi kuma kitandani ndi kayaga akondo ndoka ndigotie use condom or zip it sinipoa use condom or zip it ni mundu ukakwira ati areke guhe pesa nyingi ngai ona wana gathiri nie okondo kuhuthira staki maneno yako reke ndari oguo na ndiaga stoko eni ne njuga ati magiga ati muhe andu moka makaruta pesa nyingi ni njoyo oguo na ngamenya wathi na kondomu ri ti matatu akwira ati reke kuwe manana nie ndikwenda mau manana enda Nemeraga use condom or nie miaka ndambia kwenda kino ndambia kwenda kino 1993 njirarwa mukingo njirarwa gatego nie ndibutiko murimo ndanara uku ndirarwa nani ona gukana milioni use condom or zip it aratacia gwaku kujira ringi mahurukire matia ni kuhuruka horo niriri atakoma kwa mahurukite iretu ri nituge magithia gukigira nyamu ici mundu agacoka karemererwo ma kai ukimwika atema aremererwo i nona waremerwo no maundu matiguka wega ugaka kihuruka horo taigana riu au nie ndikota gutara no ni inge yenge muno ona ndikota gutara ni kuhuruka horo na tondu nyamu ici ni cia muthenya ri no nginya mahuruke tota TB ugia kunya dawa ya 6 ri ugikaje naguo murimu uyu ri ti mwega ni dawa daily service ule wandikirwo ni ndagitari tau nye ndirari murwaru ngothi ndagitari ri akinyerikira dawa cia mweri uyu ndamurie wathomeire ku ndari murwaru guku ngothi ngimureke wathomeire kuma na nie ndamuiguire ndiriguire ndagitari ucio ndiracinywa murimu gimani chekirebu nani ndacinina nikuro batwaro kiruma ndikindire disorder rate tamako nyingi akunywa kupura no menye gai ni mutigutuagira tha nyui muiguagira tha mugatuigira tha mugatwika atia tigo tuteire mututeithagia tukamuhoera mugatuhoera twike atia mutuhagira twike atia tuthi na bena njohi tumuhagira mutige kiria njohi tuongage nie ndige njohi nyongage nie nyua njohi daily service no geneta kunywa njohi ndinanywa cia igunyu na ndigucoka gucinywa reke ciendie inyu muga gutwira te tutige njohi tuongage wanyonyuaga nikuo kawokaga ndinyua na nijua ndi comfortable ite kunyua nyore amira ndiamira efangi ne nyua fangi tha 4 na wega thiga coke cinja na ni ndacinywa utheru mutheru muno na tunywa muthiru mwata wakwa tugathambia bayo tekuhetwo kibarua no ngai kama muthenya mwana tugahonoka ma utugeka watia mwana witu
Uone kitu kiki. Paki. Ina paki ni kwa kombi yete ko. Eni. Jikeria. Moro wakwa. Kunyi. Jikeria ndemutika monania. Twamenya tuthie kuonania tu no ni twamenya we nayo. Eno. Thonda kinyota. Urenda kunywa ha? Eni. Asa. TV ni. TV yatu. Yani ukumenywa tha ingi. Ehe. Kitabe tulikie ni gucoke umenywe. Gera nagio ku ginya baki. No Nduguri atiriri. Atakire kindu kiu atakire vagi. Na ti ya kunyitirwo. Ino ni ya mathai. No riu ri he mundu haha ringi urakwirorera ringi ni aigua tha muno na nawe ndiringi gukuhe wira ringi ada ko ya wira uriku wira ucio ringi rutaga ndute wira ucio ndithie ku akuhe ringi wira ungi nyahe wira uria ndenda ungihe wira no ti uriku mundu kiuga ha ukorwo ringi na wira mwega uriku kana ringi mundu wa connect ringi uthie bururi wa nja toru ni guthie bururi wa nja gorago ukina ndimeguna matiroragwo ni mararuta wira wega tewe muhiki aure thimu ira anyona gwa karanja andumire ngiricho aja no andeithie riu angihe uriku ni no nyende wira no ti wira ukaria nyanya ndigihota ni no ndigio kirabu kiria nyuaga no ingigiro ni ndigakinya hau ni kidogo niguo ndukanywe ona thikunywa no thiaga kunywa irabu ingi no nimenya wira ni wira kogo no utige andu a wira ugo kwa stock itiguo eni ona ara maigaite bani ari nya makomere ari u na ndimona mekuda turanywa nao no wira-ini waku ri ndungienda guthuthukia no ndagira guo baine ngugu ati ya buri tondie kiogo kiega na na samido riu nie ri ingera mundu kunjiga kirabu kiega ma ngai no ndute wira na design design ugenda ukaruta rengi uyu andu ndakinyira ndikuga ndeuga nyie no thi handu njuke ndikeria iguru ndikuga niku kana njuke na nisani cigana au ndikwanira rukanire riu ri wambirie by the wira uyu 1993 ndira service 93 eni na nani uyu ani ko muhuje waciaragwo hindi 93 muhuje wakadidere ko nake ujai tire dibareti ura ko kinya JJ ndimwendete ma kurikana na JJ yahujagia ri ma ndimwendete muno muthuri ucio na nie ni hoya tondu cucu twanjiria cucu twarite cancer ya nyondo kijajeri hoya gaidukana reke ni hoya gotuko no ni nemagirirwo ngakoma no kiroko ni jokagira ngai gatho ndikarawe cancer cucu ni anjirie ugu graduate ora kana makanithere ku nyauge ndukagene mathagirudi mwira njenya kanitha ni ahujagia ni nyora githie kundu guyo auta kanithere ku kanitha ya kanitha ku ahujagia kundu thwa ni ta mundu wa bathini ugu ningi ni kumukora bathini akihunjia ningi agathie kanitha na kanitha yake bado no ni ahujagiria andu handu angimakora hamugo tawo na hano kiwiwa ure papa serere gutie kanitha tariri twa nere ku natwerie kanitha yake no ni njwe ni muhunjia owekete kofia thigari ni muhunjia ni muhunjia ato moe moga utura te mikidorine dawa wewe gire mukidorine dawa ri na mundu na kiremba na hwaine mwacemani na kemba uje kanithere kuwe ngai mamuti aco kwera ya ngai no ona serious no ni muhunjia ati na thina na no wega na no hoere na ngai amurathime ati na kanitha ni kanitha tiguo okanitha uthomaga kanitha ure ni ahujagia kundu kuingi by the way ati na takira ka gutuhunjia guku mukuyu kwenda muhunjia kwenda weciria uri mwe ukia gukuhunjia nyako na fuasi ni nyako na tuire tu na ngamenya tu ntomera muno utira ma ta uthuku mahingitwo kama katu mone ngoma hau riu thiwe mbeca tugono February nike ndukureke hingi thuku ingi utire wira ba withi hadi koyori ana ko menenya gire ngari pakiri
wewe riu ri ni kuona by the guku kiria ni kuona guku nenda-ini muno na ni kuonete bado wikitwo interview nyingi ni andu uguo na ni wa boy Karanja bana wa gatatu riu ni kuonaga video icio cithia muno na ndiratura ni guka twarani na tuigue ringi wahata kuona mundu hari ingi ungienda gukunyitirira ungienda gusupport ni mundu ngikara kunyitanya nyitirira nyi ndina thina ni ona ni ndikuriire ni ndi cucu 1993 na thaici wina miaka igana Voteke. Ndukiuge. Ndukiuge. No njirire waciarirwo niguo menye. 70 kindu. Te utiro kiwa miaka ndaciarirwo ni uguthukiria wira. No tumenya ni fote kindu matarakirora miaka. No reke gore tau thiku ici ri. Igutiaingirwo thukuru. No gona ke form 4 reke kigeranio. Na thini maguta. Ini. Ndaga cucu wako. Wathikio. Ni muthaka mamuro murizo kubithutha. Asa ndira ndirakenere ni uri uraria ni urangenia ukiaria. No ti tino ndirathekerera. Nie. Ti guthekerera ndaguthekerera. Ni uri uraria no uraria ina hiuma. Ndakora atiriri. Thukuru ni yahingo. Tuti handu turi. Ni ile tu form 1, form 2, form 3, form 4. Form 4 matikirikitie. Rukeke moke. Twathira. Eti atwagima twagithira. Tarure nyambe kwenda twengiri. Nuona masani ni. Bwana thire tinyumu. Kundu ngiki. Atumia mohigire. Twathia tena twogana pia. Atumia ni mohigire. Maiga mbeca thimu-ini. Gutire kinyi takigana thasi guthina kuu. Twathiaga hati ndiona anditiranaga na bona thicio tondu nginya ndogo tutithiaga tondu mwingi ndatumite wetagwo Njoki ni akuire madamu tumite agakirora kuhana tukiamba okire kogotoro na kiria na ruku ni gututithia tugithi riu ri he mundu ha ringi urakwirorera na taru ndona ndamenya ringi ni ma comment hau uguo we hihi weri taru thaici uguo ukoragwo ukiruta wira uyu ri aciari aku ringi meko na muciari na yego kumukuyu mego kumukuyu muciari wa karanjuragia ini auga wira ni wira ini atarugi makuribe ini anyendete tanyama ndegukwira wira ucio aruta waki kakutai wira araruta uriku nyendagia mburi yakwa kawo kinyo ngende ki no mundu angiona sorry angiona kiria kingire angiona solution ile mundu angiona kaundu angirithia nako ri ni mandingiraga no kai no na wira wa mundu tamaka mundu atigaga akua utigaga wakua no we waku ni njo tau ni ona ikigiro wira ni mundu na ndakamake no ndithia muguthuko ngahinga kama kan takurogo wathikio ni ndu athero rithia muguthiuko riu hayo kigite nyanya customer yaku ni oka ni mau wendetie kibao ndoguthie ni yaro ni kuwa na ruanio kati gwo kwirago no ria meru mundu ringi hande amenya andu magi kwira ringi mwagi kugira ringi wira mwega nikyo kwira gwatiri taru thaici uikarite haha uguo ri na ni ramenya ringi challenge cia wira uyu waku no go njiria ati nduri challenge no ni ramenya challenge no ni ramenya ni riri sense gutire wira utari challenge ringi wehe ni andike tunyago pesa mkononi kuma kitandani ni ndikihora wipa eni rehe wa kurehe enda nani no wira bado no nduri na challenge uguo ri no ni muritu fiu taru tuthia tauni tukana nginya wiki ino na macinyu-tukia ngai akuhingura murango ni guthie riu ini uthie we utari challenges ono no challenges to no uthi tauni nginya wiki igiri no go tono na muthii na ni ndimenya akora mukoragwo na nyua rumiaya ndika mucoka kwa kanyu mahara no magaco naguo murumo ugoka nethire guthie riu
besa igoka uguo ni utiwe ta challenges Riu wona customer mweka muthiana nake ku riu erumu kana bebe-ini eni ena 800 arakuhe 500 ukamurahengera ciothe ithe bati tiari kirareka ni kunyitirira bebe ni guthie riu guthie mugacoka mugatungumana na bebe ka wathikio ni ke mutheka mathiko-ini mutari kurukio burari muthi tuko Murang'A twira gaceri eni na ndamakaga uga ndamakaga maiya na ndihoraga waipa eni nyendagia matamugana nie ndoite ndi mumaraya na ciana ciakwa ndoite ndi mumaraya aya urenda kuga wina ciana ngai na two boys 2 girls different fathers ego ciana inya mundurume umwe takiri wa ngoma atenda cokera ringi hudi nyitaga 2 boys hanini 2 girls different fathers weru huruje begu ni ngai nitugo huruje begu ciara ile ko runya ciara ine igwe ile ko mugunda imere nyende ciana icho tuga na ciana ciakwa ni thaka no go go ciana ciakwa kiciona ando ndugitikia ngoma tie wira uri utaga aroko ni moi makundu akwa ndamarerire matigo gwika ati meke atia tigorigo hemu ciana ciakwa cikona thina niciui tondu ngimarete na wira gwika atia ngairo onaga thithi mundu rege mburi yake ukethera ciana uboco ingiekiria atia na tariu thaa ici uguo riu giki wi haha uguo kana ria wigugukiria wira ri cikorwo matigite ku ngena twagimanie Mombasa yaro gima Mombasa aya eni wira eni riu nie gukone kune polisi nie maundu makwa gukune kwibanga no ni mandeithagia by the way ndigwe matindeithagia igonde gathina kani mandeithagia Egiro we ciria rigire no tigere rigire mana matisi mago support. Oru na ni kimarerete atisi mago. Reke merere. Ndwene mabie kwambie kugia ciana. Ruta kimama jige batia bemare ciana ciao. Ini te kugia ciana. Rumundu kera kudeithia no andeithie mitambo-ini. No ciana ciakwa reke cigirere. Na nie no ngakiuga atiriri ndateithika rongera Ngai ni thengiu. Na toliziaga ri tawira mwana witu tikuya jiaga ndiutagira wira wa moko makwa ngewira wa moko makwa ruruku mundu utaga wira wa moko make na mundu anyitaga mburi yake akendia kago kanyita riko hadi ra kiugo Ugo muthenya no mariagirira biu no gukwagira kwambire kwagira rimwe na kinya kundeithia nie mana nguiga wira choke di oposti andu maroka gwakwa kuma Nairobi nginya murimo kunyoga gaceri na nguyamba nguthi nginya strippers mukuyu masuaga na misuma ngameona ndari okoro sasa tuzoke rimwe atiriri we nie hakwa ona ungiuria wega mukuyu ni ndiye ya mundu kama ni 10 ni 10 kama ni 20 ni 20 twarikania nyugo ndike kuya twarikania twarikania na kio ndurite thino ya Ngai yaro megire ngi magi mundu agika wira-ini waku ringia kwire uthie ngi wake mucie au nituthia kundu kungi matukona magambo twathiite kundu kugire Nairobi mundu wakwa na ni ndia kuhitha agituria ati twari eri na mutumia ucio mwata wakwa agituria atiriri ni ndambiriirio ukira gwikira nguo iriku ngimura kautiro igirio amukarire haha wira-ini twari Nairobi na thiari gien akimuruta imwe mwikire ici
na ntondero nju ngimwikira oge nake twenda nake ri akiro tiriri ukira wikira nguo iriku ya pidi nake kiroko giki hĩndĩ ya mũraruta nĩ handũ mũragũrĩrwo kana tĩ nyũmba kwa mũndũ na ndingĩkwĩra nĩkũ nginya thaa ici ona ingĩũragwo thiũrũrũki na nguo aramũhe ciao niĩ ndiũĩ kũrĩa ciarĩ atũrutagĩra hau ũgakĩmwĩkĩra no ndagĩka ya naite kũrĩa twateirwo nginya ũmũthĩ ndigĩkwĩra nĩkũ no twahirwo mbeca ũngĩ nake nĩ gũthiĩ gwake ũkaringa ndore magana maya o ndore ũkarigwo ũyũ nĩ mũrimũ wĩra ũrĩkũ rĩu ndwagĩthiĩ wĩra wendaga ndore waringa ndore ke gũthiga ndore cigana mũthenya ũmwe ona ũgĩkĩaga gũthuria koguo no ũinũke ũtarĩ kĩndũ rĩu ũrathekio nĩ ndũ niĩ mandigaga nĩkĩ mũrekera mũthekia ĩ handũ mũtũiguĩre tha rĩu wa ndore rĩ ũthiaga gwake birinji rĩ kĩruta rĩ we wĩrega gũthuria rĩ niĩ nĩ gũgĩthurĩte kĩroko ĩ we ũthuria rĩ twarie ma ngai ona gathi nginya mũmoni wa karabiconi mũndũ ũthuri atakĩrĩo nginya athurie ũkarĩa samaki nyama wathuria ndore magana maya mũndũ nĩ ũkara ona no inũka ũtarĩ ũtanagĩthuria kũu ndithiaga nani nyendaga nginya cionje kĩonje gĩkĩ twathiĩte nakĩo kĩarĩ kĩa umoja tũgĩthire kĩa Uhuru twathiĩ Uhuru rĩ akĩaga kũndĩha ngĩma nĩ ngiri Uhuru haha wĩ Murang'A akaga kũndĩha ndamwĩre ndũnjũĩ na ndamwĩre kĩroko ndamwĩre gũkũnia kĩa Wangari na ndoya kũgũrũ gũthiĩ rĩu ndakinya harĩa roundabout harĩa kĩnyamũ kĩrĩa kĩa acinirwo ngĩiya kũgũrũ akĩrĩ kĩonje na ningĩ kũgũrũ ngĩthiĩ nakuo warĩ gwa gwĩkĩrwo kũgũrũ gũkũ na kĩratũ kĩnene ta gĩkĩ no nĩ cuma nani nĩ gũthiĩ rĩu gace thigari cia cari bengi-inĩ rĩ cikĩnyaga ceri cianjĩrĩire kũnja nĩwe ndigũka agĩi mũgũe na ningĩ menya kũgũrũ gwakwa niĩ ndeithia ngĩhoya nginya ndeithia ngĩ magũrũ nderia gũtonya kũhoyagĩra ngĩcokio nĩ manyũyũ nyaire mbeca ciakwa na ngĩiganĩra no ndũkanatunye mũndũ kĩndũ wĩkĩonje tondũ no ũkona thĩna kũ ĩgũthiĩ kwendia skirembo kĩcuma rĩrĩhe arũme mũkona inyuĩ arũme nĩtũmũĩ muoyaga mũndũ mbeca mũgacoka mũkamũtunya nani ciakwa mũndũ gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake hau nani ndisapota mũndũ atunye mũndũ nani hatirĩ bata mũndũ atunye mũndũ mbeca nĩ matunyanaga nyi na nĩ ũru ma nĩ ũrĩkirie wĩra no ndũkwenda kũrĩa mũ nani mangĩenda kũhũra ukani muone ka dinner set kage he gaka kwanza kaana wega ai another dinner set ikoragwo 40 pieces ikoragwo na bakũri icio ngĩkĩra irio cina gathubu ina side plate wĩkĩra ta matunda kana gatumbĩ dinner plate ya gwĩkĩra irio main niguo ona ugayanĩtie na ikombe yani ciothe nĩ 40 pieces tũrenda na ciringi 5,000 na 800 koguo eno dinner set ino ni ya ciringi 5,000 na 800 koguo we angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ wona ndũngĩ afford ĩrĩa ya 7,000 ũkaũgũre no by the way na nĩguo ge presentable 5800 ciringi 5,000 na 800 ndona no marakũhũrĩra thimũ andũ ũmĩte narĩ mũikitani agĩteithĩka ndagĩthiĩ mũrĩmo ĩni akĩrĩ Ngai aja nyakũndeithia arauga nakĩruta wĩra ta ũcio nyakũndeithia Ngai amũrathime we wamũhũrĩra thimũ harĩa ũrĩ Ngai akũrathime nĩ andũ mire 3,000 kũrĩ andũ wega kũrĩ andũ wega na andũ mangĩgũsupport nĩ kũrĩ andũ wega anjĩrire atĩrĩrĩ Ngai no ngũteithie na njĩra nĩ akũnjĩta kũu gwake USC aja kũrĩra ndege kana ndĩ pass ndutĩte kũu nĩ ndĩgũthiĩ Mombatha na mũgithi nĩ ũrathiĩ Mombatha kĩwĩtwo wa gũikara kũu njĩrĩka Mombatha nĩũnjĩrie nĩ maĩ gũikaraga maĩ nĩ macumbĩ rĩu rĩ nĩ tondũ ndona andũ makũhũrĩra thimũ rĩ mũndũ ũngĩenda gũgũsupport harĩa ta mũhe namba yaku
no tere mari tere haga mundu ngenda gwikia kindu hari na andu mangenda ginya gwikiria kindu hari uguo namba yakwa ya thimu 0702 096 196 0702 096 196 mari tere haga u itago na sewa jiro eni mundu na kindu hau M-Pesa kira mundu angejikire no sawa eni nani ndihuthagira mbeca ciakwa na njohi ciakwa ni cia kwihangia eni kwihangia atia igwatha wira kuria thiaga eni ni ciakwa ona ngejikiria kabarire mwana thukuru koguo wina mwana wi thukuru eni aigana tondu mwejigure ugo athio kiria itago grade 1 ndimenya we cireto kathi grade 1 no he MCA bitu no gathomithagia ndimwendete muno na ndeithagia muno thukuru gutiko thire ona Kimako gutire thire na ni kampeni ndamwekire utuko na muthenya no ndeithagia wow ngai amurathime hari ari ni ndu wa kunyitirira na mwike maundu mega na no akahotana rita riri ma terera atongoria ta acio na ni wakiria oyo ni kiria masigo atago masigo murata wakwa ndamwikire kampeni ndara gutuko na muthenya mamuthu ucio ma nginya mwige handu hega ma ni ndethagiria muno wakwa thukuru thire tuona kithi thukuru athomagira githi wanu ona sentence nginya ciringi imwe ndari tabakanya ndeithirie ma ngai amurathime riu ri tugithii guturikirie tariria andu ame haha uguo umere ungienda maguteithia ate kana magusupport ate we riu ri nie ri no nyende guthi retire gutire wira utari retire tiga ni ndonire wira utari retire wa bunge ni ndigiko bunge riu mundu ukenda kundeithia no andeithie ma na njira ya mwanya oka twaranirie kana uria thimu yakwa twaranirie to nginya nduri undu umwe kana atia mundu wakwa undu ti umwe riu tocio ringi we tariu uguo mundu he mundu ringi wi nja wa bururi ugira na uthie ku kana no thi gucera no ndigigiri gwikara kuu ri mundu wa mwana wakwa no ngicere wiki igiri ngionere riwa na nja tondu ni kundu kuria kunene ndanathire no Mombatha irakinya bururi ungi no manjite ngakione bururi ungi na Ngai no akamurathima na mugerie muno munjite na kuu munjethe irio cio muranjira visa njuke nyone bururi ungi ngikua ri ugagithoma rugano rwega tondu tirathi ariku no magwitirira ingi wira maginditira wira no thi riu no thi wira wa moko makwa tiga uma mangi no ndute eni guku Kenya ri nginya guku Murang'A ni wira riku ungiruta mundu akigwitira no njigire wira wa ba na ni njugaga njige ba tondu ni njukaine muno customer cia kuria thia kibarua ni njukaine muno ko nye wira wa ingiruta tiga kwendia nyanya ingeiga ba uti mundu ungi kende Murang'A njukaine mazita by the way kora juza wira tsogo susu tau ko moko uri gaceri ri uge gaceri susu ri ukure hori andi nginya thuri akuru susu na ngetikira wira wa ritwa ria biacara nona no gikeraga ritwa toti gukirumo wa koguo mundu agigwitira wira guku kiria ndu thikuruta we urenda wige waku wamba reke njige wakwa ma miaka ino niregire eni sawa riu ri he mundu ihari uguo he mundu ringi wakwona hari uguo tondu andu ndiramenya ni comment different mundu message ri he mundu ringi ungikuona ako discourage horo wigi wira uyu waku kana uge riu ucio ni wira onire riu nguri atiriri kwiragwo atiriri wira ni wira ungigithoma naga wira ri ona Rahabu aturaga okuo na Rahabu aturaga ku Rahabu aturaga Biblia-ini na ari okuo ta ithui koguo ri ndakamake ni undu woguo tondu Rahabu no wathambirie Jesu koguo thina twathi iguru ri twina wakiri Rahabu no karugama king'ang'a-ini auga andu ni ndimoi koguo natie gukomenti uru ai mundu ngi ndonete nake komenti atiriri mundu ta gaceri ningi no atwaro ringi kundu ta Rahabu gwatige njohi asa muri atiriri ucura komete ku komenti
mwire nie ndigitiga njohi omera gatiga njohi ndamia mucuba kana ndathuria nguniko ndungitiga ndigete atia mwana witu he mundu he wira ungiona we mwega biu ndige njohi ni mundu akwira ati ona ngiandiko bengi ndigitiga ona ngiandiko bengi ndigitiga ni weri horo ndungi ngatiga ndenda sawa sawa korogo ni raha kwa raha zangu njohi atakiri kindu kiuru kindu giukagira riri mundu wakwa ugakiria excess ukeremo niwe njohi tau ni turi andu gitukonao guko mukuyu ukona mundu nyanywa njohi nginya mai ndarenda niko za nyendete mai muno tandora no nyere ukaya tukoragwo uterete muno kwa ukora mundu ena wiki thiko ithatu atare thamba ni mai kiroko ndimenywa kiriu ndira kumenya temite yaku yabagia atia by the way rucini temite yaku yabagia cigana kana okira thaa cigana yo 11 kiroko igukiraga gukira gukira njukira thaa 10:30 ngethamba ngathii haria thia kibarua thaa 10:15 ngoragwo hau ndo thia kibarua yake ni gakwendia njohi ndo thia kibarua aya oro sino he toro wira njandikitwo ri thia 3 days per month riu ando gutinda 3 days per month na ningiona mang'otore makuraga nyumba no aguthiaga ri ni kibarua thiaga no ningenaga toro ro uthiuruke mukuyu mugima na wage onau kabaru ga uthiaga kona kanyamu gakwa uma hau gathie ko ndoma hau ri utuko na ni tauni riu ni wokira 5:30 riu ni ndai gatha thitari na ni ne guthie ko igatha ita cia tuko ni guthire tauni no kada no wage to ginya wewe ni murito tiwa mugatire muhundu ndukoragwo nogete muno ni tondu atinda kirabu mwe asa taguri atiriri twinawe haha hena lesbian hena mundu ungi no noge nkurigana ikikore mundu arutira akiruta wira ri ni ndirona kama mundu agikora nogete nogaga wewe kawe mukigu nawe ukoma nawe thaa cigana ukama ti undu ni ndikoma ria ndiko off ukarihithia thiku iyo taru ngiga nduka ri wenderia andu 30 ri moke angi 30 ngiendia na niki umalaya ni kazi jina ndio mbaya niguo ni koguo na ndore majaji andu matikamujaji by the way koguo ti mundu akiandika ko nginya comment hau ndakamujaji ndukana jaji mundu ni nditiguo ni kazi ni kazi ore mundu arokaga ofisi na no guokaga wira anoko ni thoko ma mbeca nyingi kurasoma thia ofisi no wega wira ni wira wa karamu na wakwendia mburi yako sawa na challenge ya wira yake ria wira urutaga mira tukirikiria challenge ino ya wira urutaga ringi wa kirabu ni theri ko utikoragwo uti challenge utikugiana na aria maraga kunywa ni mokaga tukarubana na ninga maruma no tukorwo turi ndugu manyendete muno ora magiuka manjage moka nginya gwakwa tuwira riu nikite gwako maroka gwakwa nginya mananathi mababai kuria magijaga ni marakaraga ni moka kumenya niki gitumi no nikite gwako niki gwathite ni ndiuka ni gwatuka ndatukite ya ndiuka ni gukura gatuka ihindi 2 weeks ndonyonete wibira-ini ndakuonete riu niguo ndenda andu nao ma understand mamenye gwete gwathite ni tikuga ndaguire na hindo kwa sada ndakunyokete haha ndanyua ndawa cia ngothi ndato mweri uyu na ndianyua njohi gwitikie ngoba nake ni muguthogothania ndarikagia ndawa Friday niketha njikare Saturday na Sunday ndagotokire Friday na ndianyuire ndathire vita na ngihura mbica ona mbica i nyumba ona mundu ungikomiti nyenda kumiona i no ndimurire mbica i nyumba na ndiko ndagwire ba ngai ona gathiri ni nguaga no hama ndikogwa na nie ria ngwite ndi muriu ndihutagio handu no maundu ma ngai
Sawa pole na tũgĩcokeria ngatho tondũ wakĩhonire. Rĩu nani ndiakĩrĩkia ndĩrenda gũcokeria kũrĩa gwitũ. Twĩna mũhunjia ũyũ wakwa. Mũhunjia nake nĩ kanitha ĩrĩkũ nĩ ndũranjĩra. Mũhunjia ũrĩ ngwendaga Gwĩ kanitha? Na ndiraria na ũru. Gwĩ kanitha. Ĩno ya mũtharaba mũtikanekanu. Nĩ ĩrĩkũ? Ĩtagwo atĩa? Mũtharaba mũgariĩ. Kuo ũngĩkorwo wĩ mũmaraya ndũragio. Sawa sawa. Halo. Halo. Haya, turikire. Halo. Tubaina hivi. Yes, ugo niguo maundu makihana mwiroreri na ni ngigwa kigo kia mwisho mwiro thiete. Gacari ni gutira kigo kia mwisho tukirikireria uguo tumwire tukimenya nginya kana ni akoragwo huria social media. Yes, na andu matigake mujaji andu ma commentaga hau uguo ringi uru uga kigo kia mwisho na ukiararia andu me haha uguo ndu gatiriri wira ni wira handu ha kuiya ri wirutire wira waku kone jiaga ri ituraga njera na nie ni njuga atiriri kone jiaga nie ni njuga atiriri igoti-ini ni miario njera ni kurero ria ukija niki ngakirerwo ku wira ni wira na mumenye wira ni wira mamenye uguo na ndugakimere mumambia ati mundu angiona wira mwega ni arute ona ithuĩ ti kwenda twendaga na tũngĩona wĩra mwega no tũtige ĩni ugo kigo ya bata mũno tũngĩona wĩra mwega no ĩni Ngai na nĩ agũtũrathima sawa sawa nĩ harutwo tũrona rĩrĩ mũndũ angĩtũhengera wĩra mwega tũrute kana mũndũ ũngĩkũigĩra wĩra no niĩ ndikaigĩrwo wĩra wa nyanya ingĩgĩrwo kĩrabu tondũ niĩ ndĩkoragwo ndĩ celeb onake angĩũkaga kũnyua kũu na niĩ ndingĩgakinya mbeho nĩ kwandĩkana na Ngai no amũrathime na mwĩke wega na kujua celeb eni no niĩ nĩ ũrĩ igua njiĩte asa ndaigua nĩ ũrĩ igua njiĩte kĩndũ kĩa mũndũ okorwo nĩ 10 nĩ 10 okorwo nĩ kĩbaũ nĩ kĩbaũ niĩ icio ci mũkwa kwenda kũmenya wenda niguo sawa sawa hadi-inĩ ya Paxson TV uguo nĩguo maũndũ makĩhana kuma gũkũ kũndũ kĩngĩ nĩ ta Murang'a na tũkiuma na mũndũ ũgĩũĩkaine ta Gaceri na ũngĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende gũkorwo ũkĩmũsupport no wende gũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra no nĩ atũhe namba yake wĩra muoyo na gũkũrathima na ũngĩkorwo na kĩndũ mũikĩrie no igua rĩo na mwana wĩ thukuru mwana ũcio nĩ arabatara onake kũrĩa koguo unaweza mrushia kakitu nĩ kũigua kenete hadi-inĩ ya Paxson TV kuma gũkũ kũndũ kĩngĩ nĩ ta Mũkũyũ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ njĩtagwo Paxson Chege Wagunya iko sawa hivyo. Sawa.